Kigina gĩa ciringi bilioni 12 nĩkĩo thirikari ya kaunti ya Narok ĩrehoka kũhũthĩra mwaka wa 2021 mwaka wa 2022 kũhingia mabata matiganĩte maikari ya kaunti ĩno, leading to a strengthening capacity. CC wa kigina wa kaunti ĩno Julius Sasai augĩte rũnyanjara rwa Masai Mara rũrĩa rũrĩ kaunti-inĩ ya Narok nĩruo marehoka kũhũthĩra na njĩra nene kũngania gĩcunjĩ kĩa 70 kĩa budget, na wa mbere mabangĩte kuongerera marĩhi ma matinga marĩa makuaga baluni cia mwanya iria andũ mahũthagĩra kwĩrorera ũthaka wa rũnyanjara rũrũ. I have proposed an increase in the annual fees for tractors and trucks transporting balloons from Kenya shillings 100,000 in the Finance Bill 2020 to Kenya shillings 300,000 in the Finance Bill to 2021. Oho kaunti ĩno ĩratanya kũgaya kĩgĩna gĩa ciringi milioni 150 cia gũteithĩrĩria mĩbango ya ũthii wa na mbere rũhonge-inĩ rwa ũgendi rũrĩa rũhutĩtio na njĩra nene nĩ mũrimũ wa COVID-19. I have set aside Kenya shillings 242 million for community support and development in line with the Masai Mara Community Support Framework. Mũbango wa gũkĩria wonjoria kaunti-inĩ ya Narok na kũhũra njeki tugenya cia President Uhuru Kenyatta nĩ mĩbango ya mwanya ĩrĩa ĩhetwo kĩgĩna nĩ thirikari ya kaunti ya Narok budget-inĩ ya mwaka ũkĩte. This presents huge development needs which increasingly require large amounts of resources. Hence, we must therefore determine how to raise the funds. In doing so, we have been careful to ensure that budget estimates adhere to the budget framework where expenditure equals revenues. Sekta ya gĩthomo ĩgaĩirwo ciringi milioni 270 cia kwambatĩria ikĩro cia mĩako macukuru-inĩ na ciringi milioni 200 cia gũteithĩrĩria arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ ĩtehotete. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.